timing no communicate maundu magwatia muriega turiega muno ndona Naivasha na ndo niku ruiru wa ruiru mwana atia turiega muno fana mathondekeirwo ni marageria ya try at least kwena effort hena effort yes. na tugaicokeria Ngai ngatho niguo ni agiturathimite na mbura yes. nduona kuria marageretie ri ni urakora nake Ngai ni ayuka kama kozoa tiko matina ruta wira mwega kana nje yake ya nature amera mutina thondekera andu aya wega ati mutina thondeka wega kare kambuka ikambia kwambuka na mai magakwambia gukwa mabara yes. koguo no nginya magicoke ground mamenyora megwika yes. Karibuni sana asante sana yes. Muriganio witha kiambe tugeithie ngeithie nyambe ngugeithie we ndageithika yes we muthaka thank you Ngai ni athitira mbere no kuguria no amenyereire ona thenda kunyarira ri ndiwe ni ndi mwene niguo aroyo goci yes ngeithie mwirori witu o haria hothe uri uranyitanira hamwe na ithui twagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui rucine rwa umuthi to uria njuga kaingi ti ithui tui muno no ni tukaha ni tukatuika a guteithania na ndigigukaribishe rucine ruru rwega nditwa riakwa njitagwo Willy Kinyanjui no mpesa igwaga Wilson Wilson yes kuria game da kujita riu ringi iriku William in fact I was about to ask iri twara no kiumwetagwo William William Naisi murari thurana astia mwete yagana tutara thurana ni mwete yagana rio sawa Wilson yes kana kuria jandu makijitaga Willy Kinyash kana Dr Love na twi haha ni tondu wa uhoro tutuike akwaraniria na uria tungiteithania tutuike akurugamia our relationships na ihiko citu and so I'm a relationship coach na ndirio mwandiki wa mabuku na twi haha nigetha tutuike akunyitanira nigetha tutuike agukura hamwe na tutuike aguthondeka ihiko citu na karibu sana thank you muno wewe tu Grace Destiny Grace tu alikuwa takitaniriku wa Boi wa Boi Boi maitu ndio wa Boi yes okay. Karibu sana asante yes nimete na Naivasha muthe Naivasha ni muitekereire muthe ya tumana mweshimiwa wanyu tumba guku tumwita maitu na niĩ ndĩkĩrĩ haha niguo mageithie wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV thengiũ mũno nĩ gũtwenda tondũ tangĩtwendete ndũngĩhingũrire mũtambo ũcio tutigũkũ disappoint karo hau ndũgacenjie yes gĩtagwo Grace Destiny we ũranyona rĩa mbere niguo na ndĩ mũikari wa gũkũ nĩ gwitũ Kameme ndikĩrĩ gũkũ kuma 2017 yes nĩ kahinda ahingũrwo tuhingũrĩte 2017 ituria kurangu tutigĩtie kidogo tũgũtha 10 wathani arĩo gĩtĩini yes karibuni sana na tukenaga mũno mũndũ akaima Naivasha mũndũ akahũrana na maĩ mabarasi ya Ruiru oke gũkũ nĩgetha twaranĩrie na jamu ya Thika Road ndaira gũtirathiĩkaga nĩ ngatho mũno tukeria ũhoro wa personal space nyambe njurie ino ni concept andu hihi mataukitwo kana ni mamekaga no matimenyaga ni personal space mara implement ke njurie kana mara demand yes mara demand muno ku demand ni ku demand ora personal space ni very sensitive matter tondu ni maundu meri manyitanite haha okay kwĩ mũndũ wĩna ukoragwo na ona validation kĩhiko-inĩ ho nĩho iguagĩra mũkinyanĩru gũtindĩrĩrwo nĩkuo gũtũmaga igue mũndũ wa bata na he mũndũ wĩ sawa ona tũngĩte tũtarĩtie the whole day rĩ I know my place nĩ njũĩ gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩrĩkũ maica-inĩ maku mũndũ ũyũ wĩna wathe ũyũ twĩtaga wathe gĩ-psychology psychological problem tondũ yanjagia harĩa ciana-inĩ kana gagĩkũra rĩ angĩkorwo kamenyeria kwa abandon kana gũtiganio rĩ nikakorwo na guoya wa gutigwo ukane hari nona ha formative stage ha mwana kuma mwaka umwe ni 0 kinya 10 kinya how is there about mwana ucio agikoni atindikirwo agitiganio na muno teithio ciana citu millennials na Gen X ni ndu wa gugithie mawira ni tutigaciana tene mwana umenyerete kuriraga na athie kuraihu muno nigetha tutana kinya haha tondu undu uyu no utweke positive kwi andu amwe na negative kuri aria angi kuri mangi kome sawa na space na kuri space yo ngithmoraga depending on haria urauma kana kawe ko kamenyerire onyina agithiwira gakarira nyina agithiwira gakarira agatiganio
na mamu wao ndaigua nginya anari akehithe hanini agithi wira gatikone karire mbica yo ri ikorana na mwana ucio oh really akamenyera vene wa gutigwo to gutie mundu wendete gutigwo no ngihimbirio ndu ucio ri aturaga arwaga na gutigwo nginya ria kona space ya gutuika we ni ahimbiria mundu wiho koguo ukoraga atiriri mundu ucio ndagika ya gukoni ahuria thimu ĩmwe yaga kuoyo ri iramutihagia oi tari gutewa teo na heo divorce paper thimu ĩmwe tu riu angikoni we uhikite kana ukahikira mundu ucio ni waku nawe ukurite wi mundu validated kwanyu na muti mundu ari na shughuli we ni uwe we sawa koguo rari woni kikiragi uyu ni mugutangana we ndage kwa kenda space da ikone mwe nawe uramienda no karikia mugukirwa biu na nicio haro iria nyingi muno twina cio micii taici nduhuragira thimu yakwa nduroya waragia na ndu ringi na thimu ni woka nyumba na ndunjaragiria ukora mutumia thikirite gitiini ta kiu akirira muthuri ha thimu ni gutheka arathekio ni TikTok tondu we space ni yake na ndari na uhoro akiwi wake na ndigwo kuri we na ni uraigua atiri ungiarangirio ni ukuigua we mwendeku ni ukuigua ta watindirirwo ni ukuigua ta waheo mahinda tondu ri no ndungi tigo o niguo gutuaga koguo personal space ino tukiaria horo wayo turathie mathenya maiganona kuringana ni Jona Dr. Nyash no gwarauga Kinyasha I mean tondu hena ruo rwa riri rwa guteo na mundu ucio muguraru mutangihonia kironda kiu kiri kuragwo ro muthenya o muthenya ni personal space ino turaria horo wayo Billy Kinyash yes arume mutauka gwate horo wa inyu ni modete gukorwo mwirigirie nyuaga muturaga yanyu reke nyambe ambiririe na kuga atiri yes tuga kirikaniro niyo constitution ya constitution ino ya kihiko na kigo kiraiga ati two shall become one flesh yes but sometimes ni to misinterpretaga kigo kiu because becoming one does not allow or does not bring in uniformity okay so twatuka kindu kimwe ri tutinatuika uniform aha uguo ni kuga atiriri twoka hamwe twatuka kindu kimwe but I still have my personalities you still have your personalities so personality dinahikania ni twoka twatuika kindu kimwe no personality ciakwa ri stina cenjia na ciaku ri stina cenjia no iria cirariho na koguo ni wega tukaelewa atiriri haha twoka hamwe ri ni kuga atiriri ugiuka wakwa ri wari na dreams yaku does it mean tondu ni twatuika one ri ati riu mundu atigane na dreams yake okay asa and sometimes ni ukoraga especially atumia makihinyiririo hau ugakora mwatuika kindu kimwe ru muthuri arakwira atiriri we uriganirwo ni iroto ciaku ciothe uke ru tufuate ici ciakwa nginya wira hemerago matige uke ufuate ici ciakwa that is not the truth na nikio turaiga atiriri ni wega tugakorwo na kindu gitagwo I won't call it personal space ni ndenda kumenya atiriri healthy personal space okay healthy personal space ni kuga atiriri ni ndiragia na kanya gakuita kamucemanio ngeuria ciuria ciganona ndita mundu iyo niyo tureta healthy personal space and it is very important thiine wa kihiko giothe ni haria but the reason why ndaiga healthy ni tondu riri ni ukora kuri na ngi nao mena cio ci unhealthy okay mundu arenda guikara muturire wake we muhikanu no uraikara ta mundu utahikanitie now that is unhealthy we single married yes we need to have healthy tukaiga atiriri na kuga atiriri ririkana thiini wa cui no hari kindu nduraga njokagira na gucokera nginya Jesu Kristo agacoka that communication your backbone of any relationship uguo ni kuga atiri ona tukigia na nyamu ici tureta healthy personal space ri no nginya tukona uhoro wa kwaraniria ugaikara thina mundu waku kamwira atiriri ni ngwenda kanya thie handu njikare keheri-ini ndi wiki nero ni andu ingi igwa magita me time njikare handu keheri-ini ni ndenda kwiyuria atiriri ni ndita muthuri ri ndi muthuri mwega kuri mutumia wakwa kiuria giki ungihota gwicokeria hindi iria woya kamweke wathi handu ikara we wiki ukeyuria atiriri ni ndita baba ri ndi baba mwega wa ciana ici ciakwa wanyita ni ndita muruti wa wira ri ni ndiraruta wira uria kwagiriire ni ndita mundu wa kanitha ri
ni ndireka uria kwagiriire gwakinya ni kanitha-ini ndeta murata to ndina arata ri how do I treat my friends and so uhoro wa kuyana the healthy personal space ni uhoro ci wa kuyana kanya no gatuika wa kwiji evaluate ukeyuria ciuria ukeyuria tiriri where am I as a husband, where am I as a father, where am I as a friend, where am I as an employee or employer. Tondu wikora ru na kuria ndikanina wangi makoragwo maturaga maigagiriria andu ao ukoraga mundu ikaragwo wira-ini office guturaga andu mafutagwo mutio mundu ukaga kaina mieri 3 atathiete so ni rabatara ugaikara kwiyuria atiri by the way thina we handu muka ukumatina mieri ndeya uko nie ndina thina and so when you have that personal space ni ukuhota kwiyuria ciuria icio no hote kuona hihi ni maundu maniku ukicenjia no gata maundu mara mahapenaga mukidate na mara muguko happen wa kiko matamathia mugaru tondu riria muradate Grace ri ni muikaraga mukiona in fact personal time okay koragwo iho tondu ni ukuinuka hiyo komei no ni tondu ona mutirenda gutigana mutirenda mwenda guikara mwari guikara mugikaga atia mukionaga but hindi no andu maramenyana maigaru ni tohota guikarania ri ari maguo ni kwari horo wa hobbies ciakwa cikoragwo ciu nie nyendaga riria ndaigua ta ndatingiara this is how I feel myself moni mama undu mari andu maigo no koma in terms of even wira when you gutiga wira tondu taru atumia ri adu kare to kwa chief personal space tondu wina ciana wina muthuri ni weterwo ni maundu mangi mothe in fact atumia ingi mahurukagira kioro no iwa nginya kana kanini ri ndare twanona nginya tutora tugokururagia tukaga tukagutha mamu nafanya agendereire hau now no homa ukuhuhiria ndagika 5 tu but tuguka hau andu makiona makidate mago ni ku discuss maundu maya muno tondu kira kihitanagia ni riri tukaga guthituka twi thiini ati maundu maya tutirahota kumahando tondu ni tungia maririirie wakora atiriri ni muingirire kihiko-ini ni mwanyitana no mutirahota riri he handu hanyu hataracamania na handu haha ri mutire mwaha address hamo makia mwi thiini mwakora ni hindi mweciria ni kume ni kuri uhoro toyu for example to gutoro uhoro wa mawira wakora atiriri ndingi nie tukindate ri ni nda travelaga muno as a woman ni thiaga wira wanja wira global na ndathie ri ndi careful tha icio ati ni ndiraririkana ni ndigite mundu wakwa handu koguo ndenda guikara na communication ndenda guikara thimu yakwa i sawa ati tungirana nayo wandigita thimu ithire mwaki ni othe ndakanjethia njage na wanyita na keri agakorwo ni areciria kwaje muno athuri nyambe njuge athuri maita maingi ni macio magatuma undu tumwe athuri kana atumia athuri really njuga atumia ni ndu twa muthuri ndu worume he na authority na hinya wa kuigua eno hoti wa maundu maingi ni ciragia ni gucenjia automatically just like that muthuri ni ciragia ni gucenjia mutumia kana ni mutumia ndeciragia ni gucenjia ni kugeragia gucenjia mutumia ndeciragia mutumia ageragia gucenjia wathiaga ageretie muthuri eciragia no ase no gucenjia no ni anutaga ona ihenya auga meri akora ndureka riu atuika disappointed tondu hakiri ciake cioi assumption koguo ri ni arembira atiriri wethie wira fiu Mombatha ndigugukuhutia tondu ni hindi etagwo pembeleza uoe ni hari akuhurutira ihurutira uhikie pembeleza uoe koguo ndarahutia wira waku ataki kugusa mulima hapana we mwana ithe ituthi Mombatha ni ari kuhea mandege ugathonga no ni aramenya ikatanyitana ni aramenya wahika leo kahika uguo iyo Mombatha ukameragira we mutumia wake ndeguthie wira wanja wa wiki ngima no ndagakwira hata kwambia mutua hasa kinyash ni amwe kuri maugaga some will not even talk about it to kuringana nake ri aratie kumenya ni ugutiga waingira nyumba authority yake ni gatumo cenjie ni ugatiga ona ni akauga tu no na athuri ingi ni kuga maugaga wira ucio nduga ndurathi Mombatha ringi ndara understand atiriri thisa hena system thiini waku arageria kugaganyura na no yage gucenjia kana cenjia on the negative side na nikio kindia gucokeria kiuria kiari ni mabatie kwaririo maundu maya mbere yes before ni getha riri ona we muthuri umenye uritu uria mutumia uyu akuite kiurageria kumuritigithia na niho njugaga atiriri thaingiri kwandu no mahoteri na hari kwandu macamania andu marahotana yo tangenda mutumia uthia wira nja
nake mutumia uyu endete guthie wira na ndangitiga wira wake kana ni wanja wa bururi kana ni wako mukinye handu mwikare the munywe cai mwirane. It was a nice meeting you. Cheers. Pleasure. Bye bye. Nari konto gakinya hau because eni tondu andu aingi ri marahikania oi wega ta wega ati we ndete muthuri onyu wa njohi na winuka utuku no ni uyu biyo murari na boyfriend yaku thenya cia utuku akeinuka kana ya kirabu araima na endo ko muinukia tene uguo ari o handu hari ni hindi akunura ya kana na ni akunywa ngicho anguka nayo aruta continue na ni uyu biyo ati ona mugicamania ni wa uguo niguo hana niki giatuma wecirie wewe no hoti wa gutuma inoke tha igiri nduthimio menye kana ni wendaga toguo we adjust yakona uhote akondo gihota na tokorwo uguo reka ri niguo tondu andu personal time yao ni magiaga tondu personal time ni ya kwi recharge ni kwa unwind wabe ucoke tondu ni maundu maingi muno madrinaga mundu ucokane nige we guthekaine ku aratheka ri ni ku acokanagira toko guthie kirabu ni ku acokanagira na acokanagira weekend na nikio turaiga atiri ati weekend kuri mathia muthenya nikio turaiga you see Grace na kaundu ararehe kega muno yes ga gukorwo atiriri muthuri uyu ru ni arenda kuhinyiriria mutumia uyu na nikio turaiga atiriri undu advantage imwe ya gukorwo na kaundu gaka ga gukorwo na healthy personal space ni ugathie ukeyuria na njugire atiriri uramboka yuria atiriri am I treating my wife right ru reyuria atiriri ngira mutumia wakwa atige wira ri athire agithoma am I right ni ura provide no problem ndaingindo yo na mundu athiagira ni ku provide only true some of these things is a passion don't nyimire kwa thaa cigana daikomi ni provision igugiraga kandi kwena nyendete njikaga hena passion na hena kindu kigitagwo growth ona kire gitumaga ngoro yaku igwe ni aiganira kire gutuaga we let me shock you ona ungihe mutumia ki indo ciothe acoke akoro atuike ni wa guikaraga nyumba mutumia ucio gutuika ta kirimu anirira gutuika ta kirimu athuri muiguo wait a minute ekuhana let me tell you ona ungikorwo ndara make beca nyingi na gukunja let her go because when you come here ukamiti na andu angi ugatuika nginya ni uramenya current affairs maundu uria marathii na mbere no ikara nyumba kuria wi wiki ri ona undu menyaga ni atia we ui horo wa ng'ombe na nguku but there are women who choose ni matiendaga aya mara choose ri ungitwirio horo wao na uri ni andu maratuika informed ni maraikara makimenyaga ni maraikara makenda kumenya atiriri what is happening because he atumia angi nao maigaga atiriri it's okay ni ndenda kwamba kwirera ciana now and it is okay ndenda kwamba gutuika housewife for now yes no igo ni for now yes nenda riri marona matingihota gutaganiria no oiga ni matuikaga informed ucio ri ni mundu uratuika informed ni aramenya no ru ha turario horo wa ri ni muthuri uraguforce wikare muci ti ati no urendera ni guforce na hindio wa muiga hau uguo ri kindu kiria kirakaga thiini wa mundu uyu ri ni kindu gitagwo growth na ni hokoraga riu ona kwina kundu murithia na mutumia waku ni tondu ikarire nyumba nginya kigia heho ri andu mari muroraga urarora nonsense ukarora muthuri giki ni matiracamania ikuona toro igi ni iguona toro you are not even matching atake contribute even in community andu makiaria handu conversations dagi contribute muthuri uyu ni outgoing ira guko uguo ni aramenya maundu ria marathi no weri utura nyumba turaga hau uguo so there will be no growth no perception njuru muno ya ukombo tondu ni riri njuragia atiri muthuri uyu waiga mutumia nyumba ri amugiria kumanja atuike exposed ri katabataraga nginya opinion ciake maundu-ini because ni kuonania atiriri that woman ni wa guikara nyumba aruge abange nyumba horo cio ni wathira uguo in short ni maidi wacaragia ti mutumia because a partner because yani ukikendeka maidi because a partner ni mundu hingie makiria magongona makiria mana thiini asandia kuhingia kiri mundu muka ndabatara uko ina iro nyingi ndabatara uko wi mundu muka na sex is not something you have to asa ono gwikorate no ciana renda mundu cia guciarire
I mean kuri andu matiritaga atumia uguo so ni wega kuria mundu atiriri niki gikuheaga drive ya life niki wendaga and I think no wega tha ici ngiko hihi hena andu marerorera show ino na matihikanitie kindu kia mbere twaguo ni ku overcome ri ni gwikira nyamu citagwo mask exactly tondu riu kiria kiratuma uhonetwo akinya ihiko-ini maundu maya mothe makaimira ri ni tondu twekirire mask tugicemania nawe ri njikiraga my best ngethaga koro ningehuhiriria urakora andu angi nginya undu arathia ageka akoya kahaya uhenagie mundu ni uri ngari na nduri urakora ukire Nairobi maguru nigetha ugie na kiria ya gutwara mundu Java and you cannot afford just be yourself ugigoka rumaidi ni kungihota gutwara mundu biku ugikorwo ngi afford kugura soda na muthii haha Uhuru Park muhuruke ri it is okay but uhoro uyu wa gwikira mask niguo uratuma maundu ma mothe tukagĩa na gucungĩrĩria wa maundu ma mothe ma haro ici twĩ nacio thĩinĩ wa ihiko kondu hanaga ta samani mundu aria mbere yes ukarigwo uyu niwe ndandĩta kana nĩ mundu ũngĩ very different person you see hena mwana siasa ndĩraiguire handũ araiga atirĩrĩ muthurira mekagira campaign miaka mĩhĩtũku no ria wĩ kuo thaicire eni o tiwe tuoĩ maviki o nĩ mũndũ ũngĩ o tutia mũĩ ũguo tutia mũĩ tenjiro twacenjanĩirio kwĩna andũ mehiko-inĩ mahana ũguo na nĩ kũhithanĩra mask no ria wĩ nake tha ici atũrakora mwathania ũcio waturaga ni prison worshiper no muingira nyumba ngimenya ati tucoke imetha iguru nderetire ya no ndari horo ariri hurite muthuri ndaiga atiriri muthuri uyu kana muiritu uyu wanditaga ri woi ni muiritu wa kanitha mwakinya nyumba riu kiria raici atiriri Ngai uyu nginya ndoi Jesu no matiri macemania nake handu but we watuire uyu atiriri mathania goco no reke ngwire you know what yes ni njugaga atiriri ongikorwo uri soba thiine wa courtship ni wona ngari no ireruta karwara unfortunately you need to be very keen unfortunately mundu angihitha mwaka mugima ataracomora karwara ugakona unfortunately ni ndu wa kwenda kurikia na mundu uyu haria muthia-ini ri ni uhingaga maitho ugatua no gakauma kamahitia asa otiguo no thamiri ya mundu he kindu gikwira na haha uguo ronire niguo kuri gata-ini na haha no ugathio uyo kaigno na niki gitumaga andu maigno ni desperation we desperate to get married ndungirekia kiu unyitite tondu ndwaya kwaga gukanyita kingi na ihenya uguo umaga giki ndugathekie wage tondu ni uraigua ihinda nikio ndungithie na mbere utari na mundu waku itha muthuri kana mutumia no ungikorwo we settled in your mind na wirite atiriri ihinda riakwa ria kugia mucii ni rikinyu no ni ngwenda gutua itua rirumu tondu ni itua ria tene na tene ti itua ria thikũ igĩrĩ ni ukuhe time na ni ukurorwo wi keen gucuthiriria maundu koguo ri uguo tukwagia horo wa taru personal space ya mundu ri ni uguthikiriria wigue mundu ni aranichoka ni aranogia kora wikora kwi mundu hana atiriri ati nimepigia simu ulikuwa unaongea na nani otoni akora thimu ye waiting busy eni ukokora muthuri let's talk about a man mundurume riri murathi muka moikara thi ri andu aria mehare magakurora aya angi magakurora akaharagania ikombe ona tiwa marorire ndu turanyitana nio makurorire aya hau ni kwage na issue ya insecurity no gũcoke heriri hae personal space ni riri ni ndita nonsense individuality yakwa ri ni ndio as much as hikete kuri Kenya njui you know niki gikenagia ngoro yakwa tiga kihiko giki nie mwenyewe ndio itanatuika mutumia woyo kana muthuri woyo itanatuika nyina wa ngirethi nie ndio niki kingenagia andu aigi ona ni moe me time yao ri niki kimekaga kimacokagia hamwe is it possible to maintain individuality na bado within your a committed relationship kana kihiko you see kindu kia mbere urakora ona andu aingĩ matiũĩ okay yeah that is the biggest problem koguo ruo na kumemenyagira kuu thĩinĩ koguo na gutire kindu utire mutino munene
tawe ni wiyuwi wacoka wacemania na mundu uteyuwi no mungicemania atia kana ni guthiaga uguo ni uguthie tondu riu ri no tukiragwo atiriri wetwo seminar thie kanitha-ini waiguaga kwina kithi koguo mugacemania o hari micariria-ini oro hau uguo ni mugacemania na mundu no ndurenda ku dig deeper umenye atiriri mundu uyu ri ni mundu wa aina gani. And when you're talking about digging deeper turaiga atiriri ni nginya ukarora background ya mundu uyu aimite naku nigetha ukamenya atiriri mundu uyu ri ni mundu tungitwarana kuri andu metigirite uhoro wa urogi. Koguo hindi iria weka research yaku wega ukamenya susu wa nonsizi ari murogire, are you okay to continue na relationship ino kana ukaingira thiini wa kihiko wacoka waigua uhoro wa urogi ukiga atiri he na niho turiga atiriri ni twaguo ni kwamba kwimenya we wimenye nake mundu uyu ungi uroka muturini waku ri emenye na tungihota kwimenya atia undu wa mbere ni twambe ukorwo ni ura define your vision. Because if you cannot define what is your vision, then ndui ni kuthiete. Ugikorwo ndungihota kuga atiriri this is my mission in life, imagine unyitanite na mundu we ni ura define your mission, your objectives. Uyu ngiri uramuria atiriri miaka 3 iroka ri ureona ukoroku Ngai agatuteithia ngigia ciana Ngai niwe oĩ maũndũ ma rũciũ rũciũ wa Ngai. So ni turabatara twambe kugia na uhoro ucio wa kwimenya na twacoka tweheragia na uhoro ucio wa kwimenya ri tugacoka tukagia na kindu kingi gitagwo atiriri ugatuika wa kwiyenda. And this personal space turaririo uhoro wayo ri kaundu gaka ga gukorwo ni ureyenda. You know the word says love your neighbor as you love yourself, not more than wanyita toria we wiyendete. So turambia nawe koguo uhoro wa kwimenya ri urambiriria nginya na kwamba kwiyenda before ngutware Java ri nie ni ndetwara Java exactly before ngutware ngugurire agakiheo kia mbeca cigana nie ndanehe kiheo ta kiu as a person individual. They do a your individualistic. Yes. Nie as a person. Because ugikorwo ndahota ku deal na nie, then it will be hard to deal na we. So no nginya nyambe ni deal na nie. And now as the word is saying love your neighbor as you love yourself, ni kuga atiriri ndungihota kwendeka oro nawe ugikorwo ndwiyendete. Koguo ona ingigeria ona ukigeragia kunyenda atia na nie mwenyewe ndiendete, it will be hard for you to love me. Egokoro ari hinya muno uhoro wa kunyenda. Yes, na nijue ni tukuya kwigukira no Grace hau gafere ka matuko ma hau kafere ria tuikaraga ta community ni kugerera kwa wajeri mwaranirie na wajeri uthiurukite oguo. Hindi yo ngwiciria it was easy kugia na me time especially kuri atumia tondu twaikaraga gugatia homestead Tota community ni anyi thwadrauga one big family. Yes. Family mwene. Ona gicagi kigima andu ni atumia ona ni mageragia gukorwo na personal space. No kindu kimwe gikoragwo hi personal space imata ni arata. Na atane matuikite kiremithia kinene muno thiini wa ihiko tondu anaigwa mundu rakwira ati ndikwenda na kuma mwacera na ng'ania ri thiuthukite muno. Yes. So balance kumenya atiriri o ni urata na ndada guthie kwi Grace nigetha twaranirie njigwe ni athikirie njokio balance yo ihana atia irajia na riri otoria Dr. Kinyasha uga kwimenya ingimenya ni ngumenya ringi yakwa ni iriku ingimenya ni ngumenya click ira turahotana nayo ni iriku ingimenya ni ngumenya andu atu tingihotana tondu guti undu witu rakorana tutiri handu turacamania maundu-ini maitu uguo ri morata matibatie ku define we obati ku define urata wanyu na mundu wanyita koguo ri ungithii handu we empty uyu wakora ni egukuihuria we mwenyewe ugora batara ukawe complete nake complete akorwo maundu maria mukuanire eni tuna uge murata muthiaga gym nake tiyo wakuruta nyumba gutwara gym ocamania ku murania muka thaa ciga tigitwaranage tuma gym twawe tukanyua kahua you have a common goal he undu mureka no ti woratuma wike turanyitana thina ukagira riri most of the times na wagweta wega muno wagweta atumia thiku ici kiria mekite ri ni maracaria thayo anirone utire mundu utarera thayo asa ni maretha thayo
maundu-ini koguo nĩ ndwa gũkorwo mũciĩ ũyũ nĩguo agĩte thayũ makorera muci na mũthuri ndatinda akĩinũka kũrehe thayũ magathiĩ kũwetha gwetha thayũ maũndũ-inĩ mangĩ ndareka tondũ rĩu hatirĩ kĩndũ kĩruta kĩu thayũ wauma gũkũ wathiĩ kũwetha nja ũrawetha makurubu-inĩ ngurubu-inĩ itatĩ ũkaigua ona ndũrĩ mairigĩria nginya mathiko ũgakoraga atĩrĩrĩ kwĩna mathiko marathiĩ o Nyĩrĩ wĩ wamo wĩ kũu mathiko-inĩ mama nonsense ũikaire thĩ ũguo ũngĩũrio no ũkuĩte ndũĩ andũ ũramenya kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ũrathikwo no nĩ ũrathire karũgendo angĩriũka angĩmaka mũno kuona ĩni atakĩrĩ nginya wendo ĩni ona ũgĩikara kũu biũ wĩhurutagĩre ũthomage rũgano andũ matemenya kayo wa tata mũkami kana gukang'ae no nĩ ũkire tondũ ũkire gwetha thayũ nja ya gwaku what does that mean wauma gwaku wĩ empty ũkaihũrio nĩ maũndũ na gũkũ nja kuma gate-inĩ ya gwaku kĩrĩa ũgabatamani nakĩo nĩkĩo gĩgũkũihũra koguo rĩ maybe maũndũ marĩa mathi gũkũihũria rĩ nĩ mararũa ningĩ no ũyũ mwĩ nake nyũmba tondũ wathiĩ na atumia aingĩ mekaga atĩrĩrĩ ũra-revenge kũrĩ ũyũ atĩ ithuĩ tuma mathiko Nyĩrĩ wacererwo ũguo ndũkũmenyaga wĩna ciana ona ithuĩ ndũkacereirwo kitambe tukirie nĩgetha tucokererie twari ũhoro wa bata wa mĩhaka na kũgĩa na personal space ona mũrĩ o hamwe thĩinĩ wa kĩhiko na no ũtwarĩrie kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook nĩ tũgĩkĩra kĩũria hau we ũgĩkĩraga mĩhaka atĩa kana ũgĩaga na personal space yaku atĩa thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku twambe tũikirie tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi ndũkae gũthiĩ haraya tũracokereria Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's